nyumba-inĩ yaku Baba. Nĩ tũkwenda gũcenjerio mĩtũrĩre nĩwe Mwathani, na ndahoya mũndũ wothe akima thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno oime akiugaga nĩ acemanĩtie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũrathime no tũrane hamwe na ithuĩ, nĩ twerekereria harĩ we na twahoya gũtungatwo na gwĩka maũndũ ma ũtugi nĩwe thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩharĩrĩrie kũgoca Mwathani, wĩharĩrĩrie kũgoca Mwathani, nake Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Karibu Dominic. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Celebrate Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa Sunday ya mũico ya mĩeri 5, na Mwathani akoretwo mwĩhokeku, agatũrathima, agaturehe kinya haha tũkinyĩte. And so we want to thank God for his faithfulness. Na nĩtũkũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrathima, kũmuona inyuothe mũkinyĩte the last Sunday of May, all by the grace of God, the blessings of God being upon you. I am really grateful to God. Na gũcoka kuona wĩra ũrĩa wa Ngai tũrahota kũruta ithuothe, our departments, atumia, Gona Youth, athuri, even the children ministry, the vibrancy area twĩnayo ithuothe ũhoro-inĩ wa Ngai is an amazing one. And so we thank God even for his love, and we thank him for bringing us this far. Arĩa othe twĩ thĩinĩ wa online nĩngũmũkaribisha tukigaya na mũgate wa muoyo in the few minutes that we have, na nĩnjũĩ Mwathani egũtũrathima na ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai ũrĩa Mwathani akoretwo akĩndeithia na akĩarĩria ngoro yakwa, ndarora rũgendo rũrĩa tũkĩte nake, nĩ tũrĩ handũ tũrĩ, harĩ handũ tũkinyĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na ũrĩa tũkĩte na Mwathani, nĩ harĩ handũ tũkinyĩte na Mwathani agatũrathima na agatwĩka wega. And so we want to thank God nĩ ũndũ wa Mwathani gũkorwo atũkinyĩirie wega wake tũgoka to this extent. Na Mwathani akĩarĩria ngoro yakwa in connection to the where we were and where we are. Na inyuothe tareke nyambe njũrie kĩũria gĩkĩ. Ndikũria arĩa me online, tondũ arĩa me online hihi no makorwo matekũhota kũnyonia wega. No njũrie nĩ igana maciarĩirwo gũkũ? Nyinyi ni wazaliwa wa hapa na mukaingia hapa kanisani? Tamenya hatirĩ, tarore mũriganĩtio mũrie kaĩ mũrĩ oki, kinya wewe mũki. Tageithania itondũ inyuothe mũrĩ ageni, nĩ gũthama mũthamĩte kũrĩa mwakoragwo mũgoka, kinya pastor nake ti mwenyeji wa gũkũ, ithuothe nĩ gũka tũkĩte tũgekora gũkũ. Kũrĩ kũndũ mwarĩ, na kũu mwarĩ rĩ, ndĩmũrie kĩũria kĩngĩ, nĩ igana matakuĩrĩire kũrĩa maciarĩirwo? Guoko igũrũ. Yes, ndakĩũria kĩũria obvious, nĩ igana matakuĩrĩire kũrĩa maciarĩirwo? Githĩ mũtikĩrĩ gũkũ tondũ mwĩ muoyo? Praise the Lord. Nĩ igana matakũrĩire in terms of kũrĩa waciarĩirwo, ti kuo wathomeire, waciarirwo mũgĩthama? Yeah, we have several. Okay, nĩ igana kũrĩa waciarĩirwo ti kuo rutĩte mũhiki? Mũtumia waku kana mũthuri waku ti kuo urutĩte onake aimĩte kũndũ kũngĩ, ti kũrĩa mũtiathomire nake primary, mũtiarĩ thĩinĩ wa neighborhood ĩmwe. Okay, nĩ igana mahikanirie neighborhood-inĩ, Ngai agĩũka agĩka maũndũ ũguo rĩ, mwĩ gũkũ mũkĩhikanĩrio kũu? Tũrĩ onao, we thank God. Those are places, locations Mwathani atũigĩte hena gĩtũmi. Ndĩrenda twarie ũhoro wa location for allocation. Atĩ kũrĩa Mwathani akũigaga nĩ harĩ gĩtũmi gĩa kũndũ kũu. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga nĩ ũndũ wa kũrĩa ũikaraga, kũrĩa ũkoragwo. Kũu Ngai akũigĩte nĩ harĩ ũndũ Ngai atũmaga ũkorwo ũikarĩte kũndũ kũu, he gĩtũmi gĩa kũndũ kũu. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3 na mũhari wa 9, Kĩambĩrĩria 3 na mũhari wa 9, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũria wĩha.
where are you? Niguo Ngai oririe Adam. Okire akiugaga Adam, Adam, where are you? Tondu hari handu Adam waikaraga, hari handu haria akoragwo ni Ngai. Ngai agiuka gucera mugunda wa Edeni, agikora Adamu ndari hau. Akiambiriria kwanirira, Adam, Adam, weha. Ya githungu yugaga Adam, Adam, where are you? Weha. Tondu ndirakuona. Haria ndiragutigite, haria ndagutigire, haria tucamanagiria, ndirakuona. Weha. And so Ngai witũ agĩtũtwara, agĩtũruta, agĩtũiga thĩinĩ wa itũũra rĩ, nĩ harĩ gĩtũmi gĩkoragwo kĩho. Itũũra rĩrĩa ũikaraga toro ũguo, andũ arĩa me hau neighborhood-inĩ ti oro ũguo, ona kũrĩa woimire ti oro ũguo, ona kũrĩa ũrathiĩ kwĩna maũndũ mekuo maku. Ũguo no mũhaka Mwathani nĩ arenda tũmenye, tondũ Mwathani nĩ egũkorwo agĩtũthamathamia, Mwathani nĩ egũkorwo agĩtwambararia, agakuruta thĩinĩ wa location ĩno, agatũtwara thĩinĩ wa location ĩno. Ũgũkorwo wĩ mũndũ ũramenya atĩa. Ũndũ wa mbere nĩ wega kũmenya locations are divine. Atĩ matũũra na kũrĩa ũthiaga mũndũ atwaragwo nĩ Ngai, na matũũra macio maikaragio nĩ Ngai, na kũndũ kũu nĩ kwa Ngai. Gũtirĩ itũũra rĩa ngoma. Indo ciothe thĩ ĩno nĩ ya Mwathani. Locations are divine. Kũrĩa guothe ũthiaga Ngai akoragwo kuo. Nĩ kũrĩ mũbango wa Ngai kũndũ kũu. Locations are divine. Na Ngai nĩ atongoragia andũ. Ngai nĩ oĩ kĩno. Nĩ gũkũ gwĩtagwo kĩno. Ngai nĩ oĩ kĩno. Tara ũrĩa mũriganĩtio mwĩre Ngai nĩ oĩ ngindũri. Ta gweta kũrĩa ũikaraga. Mwĩre Ngai nĩ oĩ Sauli. Ndũgwete kũrĩa ũikaraga. Akĩoĩ gĩtarũ. Na nĩ oĩ kinyana gũkũ Mountain View. Tamurie utaria mwele ya muriganeti unakanga wapi, ghetto iko wapi? Tamurie rada oikaraga ko. Matura mau mako anyu tamenya Ngai nĩ oĩ kinya tũcocoro. Nona farafara ya nyina wa John, Ngai nĩ amĩũĩ. Rora ũrĩa mũriganĩtio mũgwetere gabarabara we ũĩ no we nĩ ũramenya ndoĩ. Tageria kũmũria gabarabara we ũĩ atoĩ. Tamuriga nĩ oĩ gathondeki. So Ngai nĩ oĩ matũũra. Nĩkĩo kire gatũũra kau ka Edeni akĩũria Adam, mambo uko wapi? Na Ngai nĩ erire Ibrahim one time thĩinĩ wa Genesis 12 mũhari wa mbere, akĩra Abrahamu atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jehova akĩra Abrahamu, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, ume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. God is the one leading. Aramwĩra ĩno yarĩ literally kuhama, ti spiritual. Ĩno nĩ literally ũthame ume gũkũ Harani, ume gũkũ kwanyu Uru, nĩgetha ũthiĩ ngakuonie kũrĩa ngũgũtwara. Ũguo nĩguo Ibrahimu atwarirwo Kanani nĩ Ngai. God leads. In fact, maandĩko matwĩraga atĩ kũrĩa tũikaraga nĩ Ngai woigĩte nĩ tũgaikara. Thĩinĩ wa Tũmũ 17 mũhari wa 26, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Tũmũ 17:26, nake nĩwe watũmire andũ a ndũrĩrĩ ciothe moime thĩinĩ wa mũndũ ũmwe, moime thĩinĩ wa mũndũ ũmwe, nĩguo matũũre kũndũ guothe gũkũ thĩ. Arĩkia gũtua matukũ mao marĩa mathĩrĩirio, appointed times, ona mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũgatũũra. Ngai nĩwe watũmire kuma thĩinĩ wa Adamu andũ othe maciarwo. Agĩcoka akiuga season-inĩ nĩwe ũgatongoria andũ mahinda-inĩ mao ma gũciarwo, na kũrĩa magaikara agĩkĩra mĩhaka yao. Ũguo Ngai nĩ oĩ Kenya, nĩ oĩ Kino, nĩ oĩ America, nĩ oĩ Japan, nĩ oĩ matũũra mothe. Niwe waheanire appointment ya kwamba Mchina atazaliwa Uchina, nawe ũgũciarwo wĩ Mũgĩkũyũ-inĩ, ũngĩaciarwo Kina. Ngai agĩkĩra those boundaries. Nĩ Ngai wekĩrire. God knows the way. Na rĩmwe Ngai witũ nĩ onanagia piũ piũ nĩ oĩ. Ta thikĩrĩria
akirira Elija njira wone piu ni oi thiini wa 1 Kings 17 Ngai hari ndio kiria ngira Elija ndirendo ugere kino uikurukire na guku muthiga withece kwa wamba uikuruke riu ino ni ya Biblia riu ndiragweta matura maria ime guku gwitu no wamba ndikire ha Biblia-ini 1 Kings 17 muhari wa 2 na wa 3 maandiko maroiga atiriri nakio kiugo kia Jehova gikimukinyirira akirwo atiri okira withiire ugaruruke U-turn ugaruruke urorete mwena worio wa irathiro ukehithe karuĩ-inĩ ga Kerithu karia ke mbere ya Jorodani east of Jordan akirirwo ati cokia ringi hau muone Google map mundu gwitwo Elija ni arekerio pini irathoma atiriri warurumia akorwo wina ngari Elija agithiaga maguru wakura ri wigate mwena wa irathiro wathia ngari ukinye karuĩ-inĩ to irathiro tu specifically you go to the brook uthie karuĩ-inĩ kau ga Kerithu karia ke mbere uguo no korwo kwari tungi no ni karia ke mbere ya Jorodani. Locations are God led. Praise the name of the Lord. God knows where everyone is. Andu nyonaga metigirite wa jasusi CIDs ati ungiendwo ni DCI gadget ici ciothe twi nacio no mekumenya wiku haria uhuriire thimu ya muico ona uhoretie thimu haria sigino irathoma ni mekumenya ni kuri ungi mukari gukira DCI Ngai nioi kuri ukoragwo. Praise the name of the Lord. Mahali uko the locations are divine. God knows how we karaga. Uguo ni kuga na njira nguya atiriri kinya mikora haria ngihithe gweterere Ngai nioi. Uguo no uhote guthie we na umiriru tondu hau no ekumathatia no ekumatharuria hau mari ekuhura gitawa uguo wiki atia we wihetukire mamakitio no theri Ngai nioi kuria tuikaraga. Locations are divine. Praise the name of the Lord. Taroria muriganetio mure onayo ni uyo kuria uikaraga ona ria mararaga ibanda-ini Ngai nioi haria uraraga na gabanda kau ndegwitikira gathario to ni horara. Praise the name of the Lord. Na ndangireka kiguo kigere hau kanona andu aria mecio no humoka makigatharuragia ibanda ucio ni muci wa mundu utuku Ngai nioi hau ehithaga. There is a purpose. Praise the name of the Lord. Undu wa keri wigie matura matwaranaga locations, they go with the locations. Undu wa keri locations attract divine provision. Kou ikaraga kou Ngai agutwarite uteithio waku wekuo aikorwo ni Ngai ukuigite itura riu uteithio waku we kundu kou roria muriganetio mwire guteithikira kou ndirateithikira hau mwathani ni oine hongoragwo. The provision, divine provision of God will come your way. Riria erire Ibrahimu thama akimwira ume kuri andu anyu uthie kuria ngakuonia tathikiririo ria mwirire thiini wa verse 2 na verse 3 ya Genesis 12 amwirire atiriri alikia kumwira uthame ume kuri andu anyu akimwira na nie ni ngatuma thiini waku kume ruriri runene wathama ni ngatuma thiini waku kume ruriri runene na ni ngakurathima na ndume ritwa riaku rigie igweta nawe urogatuika murathimithania na riri andu aria mari kurathimaga acio ni ndiri marathimaga na ninge mundu uria ungikuruma ucio ni ndiri muturagia na ndiru nayo mihiriga yothe ya thi ikarathimwo ni undu waku. Where God takes you, divine provision is there. Praise the name of the Lord. Aramwira kou ngagutwara ngatuma urathimike no gatuika murathimithania no ri ungiukira kurume we mugeni ucio ni nie ngatuma ndiro imukore. God is showing that I will provide your name and everything. I will provide you, I will supply in the promise. Kuria Ngai atwaranaga ni aheanaga uteithio wa kundu kou. In fact, riria
mundu gwitwo Elija erirwo athie kuria Kerithu karũĩ-inĩ adirectwo na ngugu karũĩ-inĩ kau Ngai akimwira wakinya ho this is what I will do. Thĩinĩ wa 1 Kings 17:4-6 nĩ amwĩra athiĩ karũĩ karĩa ke mbere ya Jordan, hau niho egũkorwo. Hau naho rĩ ekũruta kũteithio na athiĩ rũĩ-inĩ. Ngai akĩmwĩra ũũ, na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ ũkanyuaga maĩ mako. Karũĩ kau ndagũtwara ho nĩgetha tondũ nĩ kwarĩte. Ndũkariganĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩa Elija atangathĩte gũtirĩ mbura mĩaka 3.5. Ũguo rĩ gũtirĩ maĩ, nĩ kwaru mũno. No Ngai nĩoĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija aratungata ihinda rĩrĩa gwĩ kwaru. Akĩmũtwara karũĩ-inĩ akĩmwĩra nĩ ũkanyuaga maĩ ma karũĩ gaka mako, na nĩ njathĩte tondũ you have run away ũrĩire Ahabu, rĩu ndũrĩ gwaku na ndũrĩ kũrĩa ũngĩrĩa. Niĩ kũrĩa ndĩragũtwara mũndũ ũgwĩtwo Elija, divine provision. Look at it. Maĩ maya ndũrĩrutagĩrwo dispenser-inĩ, we ũrĩnyuaga rũĩ-inĩ haha. Ũndũ wa kerĩ, niĩ nĩ njathanĩte choma. Aigana mendete choma? Eni ithuĩ tũrĩ mbarĩ ya Elija. Na nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩre irio ho. Nona mahuru marĩa tũkũhoyaga Mwathani akoiga mwĩbata gũkĩra mahuru. Ithe tũtiahoya Mwathani akiuga nĩyo maheaga irio. Mahuru maya rĩ Ngai akĩmatha aroiga nĩ njathanĩte, nĩ hete ngĩkũrekeria pini Elija rĩ nĩ ndekeirie mahuru. Nona magogo mena pini. Yathiĩ yakanya mũgate ũguo na nyama ndĩngĩrora na gũkũ atĩ mountain view na yathĩtwo kĩno. Ĩroka ũguo ĩhetũkĩte harĩa regeni, ĩgoka ũguo mũthĩga ĩgaitĩkĩrĩra ũguo ĩkeyuna haha. Ugai ameni. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na pini. Ũguo Elija karũĩ-inĩ namo mahuru mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake agĩgĩthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija agĩka o ta ũguo akĩrũmĩrĩra pin na uge wa Jehova watariĩ. Nĩ ũndũ nĩ athire agĩtũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Hallelujah. Namo mahuru, look at verse 6, divine provision. Namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ. Nũrokeire nyama rũcinĩ moko igũrũ. Okay, kũrĩa andũ matendete nyama mũthenya, nĩ aigana marathiĩ kũrĩa nyama ranji? Ĩrĩa ranji. Ona mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Mũndũ ũrĩte nyama cia hĩhio endaga kũnyua kĩ? Maĩ. Divine provision. Ngai tondũ nĩwe ũmwĩrire athiĩ hau, in that location kũu Ngai akũigĩte, Ngai no egũgwathanĩra. Nĩ gwagĩthire karũĩ na tondũ kwĩna riũa rĩ gakĩhũa. Kahũa rĩ, will divine provision stop? Asa. Tarora verse 7 kinya verse 9 of the same story of Elijah. Mandĩko maroiga thĩinĩ wa verse 7-9 atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ mathiathia karũĩ kau gakĩhũa, nĩ ũndũ gũtiarĩ mbura bũrũri-inĩ ũcio. Twĩke atĩa na no kinya tũrĩe na tũnyue? Ngai akĩrekia pini ĩngĩ. Ngai nĩ mũrekia wa pini. Nona pini. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo ũũ. Rĩu nĩ pini yarekio ĩngĩ. Ũkĩra ũthiĩ Zarefathu, itũra rĩa Zidoni. Gwĩraga first service atĩrĩrĩ, o ũnyitĩrĩire oro hau. Haha tũrĩrĩ andũ makĩranĩra kanitha wa Voice of God rĩ magwetaga Shamata. Ũngĩthiĩ Nyandarũa gwĩ itũra rĩtagwo atĩa? Shamata. Gwĩciria mwene nyũmba ĩno tondũ nĩyo yarĩ ya mbere haha aimĩte kũu, Mr. Mũirũrĩ na Ngai amũrathime, agĩũka agĩta nyũmba yake Shamata. Rĩu rĩ no mũcamanie na mũndũ hihi na Ikuru, mwĩrane atĩrĩrĩ tũtigĩcamanie Shamata Sunday, na mũndũ ũcio nĩ ũyũ ya Nyandarũa na we wokaga kanitha gũkũ, nĩ mũgũcamania tondũ ũcio ekũ? Nĩkĩo Ngai ararekeria mũndũ ũgwĩtwo Elija pini, akamwĩra ti Zarefathu ya kũndũ kũngĩ, nĩ itũra rĩa Sidoni, ĩrĩa itũra rĩa kĩno
God is so specific. Tondu arenda location that is divine to be defined by divine provisions. Praise God. What ogorione Ngai, it doesn't matter about what is going on around the area. Divinely you will eat. Tarora tugicokerio verse yo rege. Atwarwo Sarefathu gwika atia karũĩ nĩ kahũa nĩ arekerio pini erwo itura rĩa Sidoni ugatũre kuo na atĩrĩrĩ nĩ njathĩte Ngai aroiga already otogu athĩte mahuru rĩu niĩ nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa wa kũu akũheage irio. Praise the name of the Lord. Nijavete mutumia wa ndigwa wa kũu. Divine provisions, they accompany divine locations. Kuria Ngai agũtongoreirie ndũkana make. Tarĩu ithuĩ twĩ gũkũ na Pastor Lea tũkuĩte kĩoneki kĩa kanitha ũyũ. Itũra rĩrĩ tirio rito. But there is something we know. Agĩkorwo nĩ Ngai watũrehire gũkũ. Kiria giothe kirabatarania nigetha injiri ithie na mbere. Divinely it is allocated. Praise the name of the Lord. Nikio topic ito locations for allocations. There is an allocation, supply of what it takes for you to make it. And so quitting is not an option. Praise the name of the Lord. Kumagara tiguito. Tutageigua rege Ibrahimu okera. Praise the name of the Lord. Elijah okera. No agekorwo igoro rira confirm oguo niguo Ngai arenda. Divine provisions will happen. The third thing that will happen ni ati locations carries your position. Rimwe mundu ni athia kundu kona andu matirarecognize, matirago consider, matirona tawe muthomu, matirona tawe ndete Ngai, matirakuhe gitio kiria kiagirire. When the Lord has led you to that location and He is divinely providing for you, your possession will not be taken by anybody. Praise the name of the Lord. Agotua ore agotuete. He agotwarete thĩinĩ wa biashara, agotwara thĩinĩ wa government, agotwara bũrũri wa nanja, kana agotwara umawĩra-inĩ matiganĩte. Na kũrĩ andũ mareciria no moe possession yaku. Remind them. This is the divine location of God. Divine provisions are happening here, and my divine possession will come. Praise the name of the Lord. Locations, they carry your possession. Tarora Yusufu riria atwarirwo Misiri nigetha ndakanathe ariũ aithe. Ũngĩrora Reuben na Simeon na Naftali na arĩa angĩ moigĩte kogatwatha karĩ weo kinya ithe wa Yusufu onake akoiga kogatwatha. They wanted to assume, and these brothers effected it. Dogatwatha iroto icio rotete na ithuĩ tũtithirotaga maitikahinga. They wanted to eliminate the possession of the guy. But they didn't know it is divinely allotted, allocated, given by God. Tarathini wa Genesis 41 verse 39 gothie kinya 44 maandiko maroiga atiriri riu Jusufu ekoria Misiri Firao ni agikira Jusufu atiri tondu Ngai ni akuonetie maundu maya mothe ri ni kiroto aguuriria Firao ni tondu Ngai ni akuonetie maundu maya mothe ri nguga atiri ati hihi gutire mundu ngi mufarereri maundu ma mugi gugukira maundu ma ugi gugukira tondu ucio we ni we ugutuika murori wa nyumba yakwa. Praise the name of the Lord. Na andu akwa othe mariathagwo umenye uyu uraria ha ni Firauni tutihetwo ritwa riake tondu tiwe uraria netariria wonaga news ni gugitangathwo the president said. There are moments when his name is mentioned, but when it is the president saying, it is the government, it is the country speaking. Pharaoh was the other word or name for a president. Oguo Pharaoh ni uyu ri turerwa atiriri akira Yusufu andu akwa ni bururi mugima, the citizens of Egypt, the Egyptians ni warerwa atiriri na andu akwa othe mariathagwo niwe o ta uria uriugaga. Whatever you say,
Ondo gũgũkĩra naguo no gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki. Andũ nĩ moĩ no mathurire, no ti niĩ ndĩrĩmathaga, kinya niĩ ndĩ rungu rwaku ũtwathe na ũũgĩ. Praise the name of the Lord. The entire government submits to the man who is divinely located, divinely provided for, and divinely positioned. Mũndũ ũyũ arũgamio ũguo nĩ Ngai, mothamaki mathĩ makĩmũinamĩrĩra, nake Firaũni agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, ta one atĩ nĩ ndagũtua mũrori wa bũrũri wothe wa Misiri. 42. Firaũni agĩkĩruta gĩcũhĩ, the signet of power, akĩruta gĩcũhĩ kĩa rũũri rwake guoko, agĩgĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ kĩa rũũri nĩ ta gĩkĩ gĩakwa. Gĩcũhĩ gĩkĩ nĩkĩo ndahikirie mũtumia wakwa na kĩo mĩaka 15 mĩhetũku, na ndirĩ ndacenjia, kĩandĩkĩtwo Lea thĩiniĩ tondũ nĩ kĩrĩa anjĩkĩrire. Ũguo ingĩoya gĩcũhĩ gĩkĩ njĩkĩre mũndũ ũngĩ ũguo, no mũroke gũkũ Sunday andũ a Ngai. Cai ũngĩkorwo hana atĩa Tuesday, tarora ũrĩa mũriganĩtie cai wa mũtungatĩri, atĩ mbete yake ĩnaũ. Rĩu gũgĩkĩa kũrĩa Egypt cai warĩ ũyũ. Firaũni agĩkĩruta gĩcũhĩ gĩake kĩa rũũri rwa guoko, agĩgĩkĩra guoko kwa Jusufu, na akĩmũhumba nguo cia gatani njega, agĩcoka akĩmwĩkĩra kĩrengeri gĩa thahabu ngingo. Praise the name of the Lord. Divine positioning. Na agĩtua atĩ athiage ahaicĩte ngari yake ya kerĩ. Ũguo akĩoywo nĩ presidential service motorcade, ngari iria ciacainĩrwo mũthamaki ciĩtagwo atĩa? Okay, akĩoywo nĩ icio, na kuo mbere yake kwanagĩrĩrwo he mũndũ ũgũthiĩ mbere, metagwo escort, matuthi mehonaga mokaga ũguo, na ti nduthi tikĩrĩa tici tũhuragia 50 ũkaigwo gathondeki, ti icio inyuĩ nĩ mũciũĩ, ithe mũtiũĩ nĩ matuthi meho, onawe wĩriragĩria. Na kuo mbere yake kwana possession that is divine, it comes with the provision. Nothing is taken out. Ngai atua ona ũngĩririkana ũrĩa mũthamaki Ahasuerusu erire Hamani rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Moridekai ambararagio, amwĩrire menya maũndũ macio mothe wagweta makwambararia Moridekai ona ũmwe ndũkarutarutwo. When the possession is divine, it's a whole package. Praise the name of the Lord. Ngai amua gũkũrathimĩra kũrĩa ũkoragwo, gũtirĩ mũndũ goke mwenyeji ambĩrĩrie kũria Jusufu aratwathe ũyũ nĩ Mũhibirania na ithuĩ twĩ Egyptians. Who does he think? My friend, kinya Firaũni we mwenyewe arĩ rungu rwake. Ũguo Jusufu angoigire memenda kau, no kũmemendo mũmemendere ũrĩa wamemenda nago nĩ amemendi. And so when the Lord have said, I will bless you, hallelujah, taririkana kairĩtu gaka karĩ kanini na ciari nĩ makuĩte, gagĩthamĩrio bũrũri wa Persia mena kazini yake wetagwo Moridekai. O Moridekai ũcio ngũgwetete. Maandĩko matwĩraga ũhoro wa Esther, ihinda rĩake, divine location, divine provision, divine position. Praise the name of the Lord. Tarora kairĩtu ka ũgeni-inĩ gagĩũka gagathakara gũkĩra enyeji. Hallelujah. Tarora rĩa mũriganĩtio mwĩre ngũthakarĩra gũkũ, tondũ mũnjĩrie mũtirie nyenji akĩno mũkũrũ mũrĩ athakama. Ndorore ũrĩa mũriganĩtie no mwĩre you are seated next to the next Mrs. Keno. Mr. Keno. You know, God can make you stand out. Praise the name of the Lord. Esther, tareke turore thĩinĩ wa Esther 17 na 18. Rĩrĩa kwagĩire contest ya gũcario no ũkũhikĩra mũthamaki. Hallelujah. Nĩ ũndũ rĩ, ũndũ ũyũ wĩkĩtwo nĩ mũtumia wa mũthamaki nĩ ũrĩhunja kũrĩ andũ anja othe, nao nĩ ũrĩtũmaga athuri ao mamenwo nĩo hĩndĩ ĩrĩa ndeto irĩgwata kũheanwo ũũ. Ahasuerusu mũthamaki nĩ athanire akiuga atĩ Vasiti mũtumia wake arehwo harĩwe, nake akĩrega gũthiĩ. Yatwaranaga na mbere gatura na rĩrĩ, ona ũmũthĩ atumia anene a Persia na Media
aria maiguite undu uyu wikitwo ni mutumia wa muthamaki ri ni merire anene akuo othe muthamaki uyu oro uguo ni marira anene akou uhoro cio wothe. Na riri ona umuthi atumia anene a Persia na Media ni gucokera ndiracokera aria maiguite undu uyu wikitwo ni mutumia wa muthamaki ri ni marira anene akuo othe muthamaki uyu oro uguo, na tondu ucio ni gugucoka kugie rumena runene ona marakara. Mandiko mathie na mbere makoiga atiri muthamaki akirwo ni anene yake wetikira Vashiti aikare ario mutumia waku. Athuri othe aria magiagwo ni atumia riria makaigua uria wekirwo ni Vashiti ni maka nyararwo tondu muthamaki we mwenyewe anyararwo ndari undu ekire. Makimutara makimwira wikire watho na utangathe gucario mutumia ungi. Uguo niguo gwatangathirwo Esther agiuka. Wathomanga mandiko ni ukuigua ati nake Esther agikenia muthamaki na agithurwo gatagati ka a Persia aige aria mokite mbere ya muthamaki. Ngai atua niwe ararathima kihukanio ona gioka Ngai no ari kurugamia. Praise the name of the Lord. And many times we don't know why things happen the way they happen, but God could be divinely positioning you nigetha akwambararie kihukanio kiu thutha wa kihukanio. Praise the name of the Lord. Hemwa roithe ituinete rwimbo akoiga ati kihukanio kiu Ngai no weke atia ari okuo ona kuhia ndi gwa kihinga Ngai ari oki ucio no undu umwe Ngai angigera. Maundu macio mothe ri Ngai ni amekaga nigetha agukinyie haria endaga ukinye. And finally, wapendwa, locations are divine. Locations attract divine provisions. Locations, they bring about divine possessions. Na to gukorwo ati kuu Ngai niwe ugutwarite, niwe urakuhe, niwe urakwambararia. No undu-ini wa kana ri ni ati location fulfills God's assignment. Kuu Ngai aragutwara hari undu Ngai arenda wike. Kwina wira wikuo Ngai akuigeire. Ari othe twi thiini wa itura riri, there is a purpose Ngai akuigeire. Itura riria uikaraga, andu aria muikaranagia nao, there is a divine purpose, an assignment that is from God. Na no mwaka uikare ukiuragia mwathani wendaga njike atia. Kiambiriria 50 mwari wa 19 kinya 20 mandiko maroiga atiriri Jusufu ni ariirie ariu anyina riu ni mamukore mundu munene uria tugire divine possession niwe nayo moka mbere yake na ithe ni akuite ri hari undu amerire tondu omonete rute kwirihiria. Gwiciria aroraga Rubeni uguo, akarora Simeoni, akarora Naftali, akarora Dan, amarora ayothe akona ma ayothe mari ruru riria manyitire gikaya gimera matika njurage, but they still threw me in that pit. Magishoka makendua biani makiona ni kaba madute irima manyendie kuri aguria ngombo. Miaka ni 13 na matirokete kujaria Misiri, marokete kuyira irio. Now I am the man to say what happens in Egypt. Kinya Farao uria ndatua arumagira kiugo giakwa na mikoreno yothe ya baba ni weno iguku taroria muriganetie umwire atiriri korwo niwe uhoti na hinya na kwirihiria wina kuo ungiekire Rubeni atia. Ta discuss ya Naftali aria ideto ciene cia Dani aria hau umorie korwo niwe ri ungiekire Simeoni atia agikaikia kanua na Juda. Ta muri uria mangiekanire na brothers icio cia mutumia uyu ungi ni ciakora kamwana gakari ka momwe ka nyina tondu Jusufu aciaritwe wiki no miaka-ini yo 13 athie na kuu niguo Benjamin acokire guciarwo thutha. Imwana ici ingi cianyitanire cia nyumba eno ingi ikiugaga kana ni kamwe matugutumare chwa turi ariraga tugukanina gathire magegaikia irima
arabu ucoke oneo uhoti rohiyo na kibindo na njuguma na musinga na barathi na DCI ucoke ta discuss na mundu ucio uria ungika mundu ucio ithe tio mere marugamage mbere yaku na magego na mundu ahutia thi uguo icio ni mboko ana tiguo na gwakwo fridge nene njega mundu akararaga hau thiko igiri akarutwo uguo tari ice cream mundu all the torture you can know that my mind is also wicked igiciria uria ingiherithia tho yaku mundu uria wana gwika uru. But this man knew, I am in a divine location, divinely provided by God, divinely positioned by God. I must serve divine assignment. Praise the name of the Lord. Amerire atiriri thiini wa chapter 50 of Genesis, verse 19 to 20. Yusufu amerire, nake Yusufu akimera atiri, tigai gwetigira ni undu ri kare nie ndeithenya ria Ngai. Verse 20, inyuĩ mwacirĩire kũnjĩka ũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nigetha, now look at the assignment, nigetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ kũhana atĩa, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũre muoyo. The assignment is divine. Praise the name of the Lord. No ukorwo ugereirio ni andu maundu-ini maigi, no ndukae kuriganirwo ati Ngai ni ari uhoti wa kumagiria makugererie, no ni makugereirie, ndukanage Ngai riria warathimwo. Praise the name of the Lord. Wakinyio ni Ngai, ndukanone mathina na moruo maria wanagererio, ona Ngai uria wagukinyirie hau. There is an assignment arenda weke thiini wa muturire waku, na ninge Ngai agigukinyia position ine, ndukanariganirwo ni gwika uria watumire utwarwo haria iguru. Don't forget the assignment. Esther niguo aririkanirio ni kazini yake Mordekai thiini wa Esther 4 muhari wa 13 na 14, akiririkanio ni Mordekai akirwo atiriri, hindi yo Mordekai akimera macokerie Esther uhoro uyu atiriri, menya wicirie ati we niwe ukahonoka, nao Ayahudi aria ange othe more. Ayahudi mabangitwo kuragwo, no tondu Esther ni muka wa muthamaki ri, riu Mordekai aramwira atiri, ndugeciria ati ithuĩ tondu turi raia ati tuoragwo we ni ukona wega. Akoiga na Ayahudi aria ange othe more ni undu ati we kuu nyumba ya muthamaki thiini. Verse 14, ni undu ri menya ati we ungikiraki ihinda riri, Esther wakira ihinda riri riria turagubatara, uhitie ukire we. Ayahudi ni mekuona kihonia githethukite na handu hangi, Ngai ni egutucariria uteithio kundu kungi wona warega, ona mahonokio, no riri we mwene ona nyumba ya thoguo ni kuninwo mukuninwo biu. Na ningiri no kana hihi watuikire muthamaki mundu wanja ni undu wa ihinda tariri kiumbe. No Esther kana watuikire queen nigetha ugatuhonokia riria tugokirirwo ni enyeji. So every time God positions you somewhere, understand the assignment. Ndukae gutethaha wa kiria giatumire Ngai akuige hau. Ngai ni eguturuta itura ria thina, atwambararie kinya itura ria utonga, tondu niwe utwiriire abundant supply. No twakinya itura riu ri, ndukanariganirwo ni kiria gigutuma Ngai agutongie. Praise the name of the Lord. Icunje ciaku ciothe, maruta maku mothe, tha iria uiguaga, ndukanatikire guci substitute. Oikare we hau Ngai akoigete for a reason. Kanitha-ini uyu ni turahoya na Ngai anatwira ni ararise millionaires. Ugai ameni. Ngai ni egutuhe mawira, atuhe favor ya ithomo citu, atwambararie tukinye haria hauigaga thogora wa kindu kina no okuma atia. In the marketplaces we become the main players there, determining the prices. Praise the name of the Lord. Ngai akurathima oguo ri, hihi no ukorwo arenda gugutua kingdom financial ni undu wa cio neki cia kanitha,
akutumage we ukaguraga migunda iyo we ogakaga we okahinguraga maundu maria marahingurwo uteithio uria urabatarania gwikwo thiini wa ritwa ria kanitha thiini wa matura Ngai agakurathima ndukanariganirwo that you are blessed, you are raised for an assignment. Praise the name of the Lord. Uguo ri no wega kwioria atiriri gatura-ini karia ndiri, am I divinely there? Ni Ngai unjigite kou. Kiria giothe ndirona ri ni Ngai uheaga. Is it divine provision? Na kirathi kiria ndirai operatera ri, is it a divine possession ya Ngai? Because location determines allocations. Location is for allocation. Everywhere you go, God will supply. Eraga Elijah, vikaroine, water will be there. I will send the ravens. Gakaho akamwira, now arise, turn to Zarephath in Sidon. Hemotumia, praise the name of the Lord. Yani you are walking with God and things are just happening because life is spiritual, it's divine. God is leading you. Praise the name of the Lord. Kinyage koro gatura kare uikaraga nikaigua andu aingi mehokete orogi naki gokirage otuko oka declare, God, as long as I am here, my God silence the powers of darkness. Praise the name of the Lord. A meario na megabo ya do agaga na rogi, it can't survive the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Ko wole etekia ona idhui tura tari urere tore. We go for territorial mapping with Pastor Liam and some intercessors. We go places. Togadi tukaroga makagemi. Toga ikaro garine. No turera mwathani tairi cia gari no teri ni ucirogamete. Ne wa Ngai. Goko ne kori magaciriki magathiko matha Ngai. Praise the name of the Lord. Tokare thiororoko tuko ona muthenya. Tokeraga the strong man in the city, we dethrone you. Praise the name of the Lord. It is divinely appointed that you should be there at this time. Praise God. Matukama umeko. Rimwe twenyitagirira matuka goko na ithu tutigite nduka. Tukamanyitirira oguo na ngeti cia mathukuru. Tukera mwathani twarathima itura ritu. Utonga oingihe mashukuru maya manenehe. Praise the name of the Lord. Economy ya itura riri rathimo. Tugathi tukarugama mbere ya police station ya goko. Tukoiga mwathani security ya itura riri ina thigari na raika Ngai. Praise the name of the Lord. We are blessing the city. Nigetho cities ici ri nicio ciraitirira goko. Kana muroima komuge ukakanitha. Githe mutiro mama wera-ini. Githe mutiro mama family-ini. Githe mutiro mama matura-ini. Tungikiaga kuhoya turathime itura ri mugokaku. Na nea magoka. Praise the name of the Lord. Kowore thiuruke compound iyo kinya mikadeo ya guo mearirie. Nigetho rimo akorwira pegi wehere andu macenjanagia ideas cia maundu uria mangiagira. Praise the name of the Lord. No gukorwo mundu uria wina idea ya kuria kibarua kiri kia rucio aikaraga the next door no mutiaragia thiukume roho cio. You take over those locations and align them with the will of God. Praise the name of the Lord. Witikire guthii ugikiremaga ukiingira gate-ini uguo. Ukirora andu aria maroganaga mokaga magaita igata duka-ini yaku haha mbere kana magaita cumbi no munjuria wamenyeire kowe. Ni tondu ni njiragwo ni andu na ringi kinyo nacio maitaga ni magarurukaga magakwira uria marutaga magongona. Andu acio marumaga itura. Andu acio wira wao ni uria waiguaga Baramu akiathwo ni Baraki arumane. There is power in the tongue, and so we must get out there and speak even in the night. Praise the name of the Lord. Ukarogama balcony-ini kuria uikaraga oguo ukoiga, from the foundation of this building to the pinnacle of this house, I speak the power of God. Kugikoro kuri mundu ikurukaga akirumaga mirango itu riu eguikuruka akirathimaga na thaka tucamanie ahonoke gicea gospel nake. Praise the name of the Lord. Kuri ongetheirio gakurathima Ibrahimu erirwo kuri ogaikia maitho wone ni ngakurathimira. Praise the name of the Lord. You take it prophetically, you believe God and you say, divinely I'm located here. Divinely I will be provided for here. Divinely I am positioned here. And divinely I'm serving a divine assignment. Praise the name of the Lord. When you claim it that way, goma kinya cia kondo kou
irehuhaga ihũni kũndũ kũngĩ, no we wahamba ũrĩrĩ ta menya ma nĩ ũrĩkomaga. Praise the name of the Lord. Tiga tũ music tu tũhũragwo hau rĩngĩ ũrathiĩ handũ nĩ nĩ ngwatanĩro yoka na hau he mũndũ nake wĩna wana hihi nĩ mũrĩu kana ena kĩrĩa agekĩra music ingĩ itarĩ cia Ngai. Praise the name of the Lord. No tũratwarana andũ a Ngai, tondũ ndũngĩhorio nĩ redio atĩ ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ kũingata ndaimono cia gũrũkina gũkũ, megũkũhoria oro hau. Ũguo no kinya ũkorwo atĩ wĩna, you are claiming the divinity, the power of God where you are. Praise the name of the Lord. From your knees to the ears of God, from your mouth to the ears of God. Uka claim atĩ Mwathani mũndũ nĩ ajonorete maita merĩ, nĩ ndamwatha akorwo ndegũthama tondũ niĩ ndirathama and divine located here. Praise the name of the Lord. And so I subject every spirit around this place to the submission of Christ. Praise God. Ukarũgama ukoiga ndĩ gũkũ tondũ nĩ Ngai wandehire. Andũ aingĩ megũkũ magĩtinda makĩũrũra, ũrakora atĩ katũra karĩa ũikaraga nĩ karĩ arogi, we ndũbatiĩ gũthamĩra arogi. Ithuĩ tũtiũragĩra ngoma, ngoma nĩcio tũingataga ikora. Praise the name of the Lord. Ti niĩ gatũra ka ndingĩikara, atĩ niĩ gatũra ndũngĩ karĩ kao, githĩ ti kwa Ngai guothe. Kuma Misiri kinya Kanani nĩ kwao, kuma Egypt kinya South Africa nĩ kwao, Kenya nĩ yao. Ndũkĩgwete kũrĩa ũikaraga, gweta gatũra karĩa ũikaraga, gweta Wangigĩ, gweta Kawangware, ndũgwete Thogoto, gatũra kau ũikaraga. We take charge in the name of Jesus. Ndũkĩoe guoko gwaku na igũrũ wĩhoere no gwete matũra mau in the spirit of God. Ĩra Mwathani mũthamaki wa thamaki itũra rĩrĩa njikaraga, bũrũri-inĩ ũyũ ndĩ Mwathani nĩwe waũndĩinire nĩkuo ngakorwo. I now take charge in the spirit and I pray in the name of the Lord. My location is carrying my allocation. Mũnene wa Isiraeli ndahoera ndungata ici Baba, arĩa Mwathani matũraga mathamaga nĩ ũndũ wa itũra gwĩciria nĩ rĩrĩ mahinya ma ngoma, mahinya macio nĩ twamakũma, ũhoti ũcio wa Satan nĩ twaũrũgamia. And now we declare that our locations are divine. My Lord, you appointed where we will be. Our provisions will locate us, will find us there in the name of Jehovah God. Mũnene wa ita arĩa ũigĩte mawĩra-inĩ, their possessions will not be taken by anybody. We watũmire Jusufu gĩtĩ gĩake gĩtikanoywo nĩ mũndũ na agĩathana kinya agĩatha family ya ithe. Mũnene wa ita, we pray in the name of the Lord. Watũrathima Baba tũtikwĩrĩhĩria, watũrathima tũtikũriganĩrwo, tondũ nĩ tũĩ nĩwe ũratũrathima na nĩwe ũgũtwĩka wega wa. Rĩu tongoria ndungata ici Baba matũra-inĩ macio maigĩte Baba, aya marothurwo matongoragie ciama iria ithiaga na mbere kũu, aya marothurwo arĩa mangĩtuithania macira, aya marothurwo arĩa mangĩhoera itũra rĩu, nĩ tondũ Mwathani their possessions will not be nullified. Mwathani rathima andũ aku Jehova, nakĩo kĩgongona gĩkĩa voice of God. Oh my God, location this Father, Mwathani gũkũ tũigĩte kwĩna gĩtũmi, kwĩna mũbango waku Mwathani ũrĩa Mwathani ũrenda twĩke. Now we pray for divine provision, divine possession, and we ask for the divine assignment nĩgetha tũmĩmenye tũmĩtungate kinya rĩrĩa Kristo ũgacoka. Rĩu gĩtũrathime na kiugo gĩaku na ũteithie ngoro citũ. In Jesus name we pray. Amen, amen, amen. Mwathani nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtũrathimĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte na kũrĩa Ngai aragũtwara. Kũu guothe arakũgeria, tũlocation tũu tuothe, kuma harĩa waciarĩirwo, ũrĩa ngwambĩtie, harĩa wathomeire, matũra mau mothe nĩ makauntaga. Ngai nĩ aririkanaga mothe, agĩgũkinyia harĩa ũrĩ ũmũthĩ nĩ araririkana. Erire mbarĩ ya Isiraeli thĩinĩ wa Deuteronomy 5:15 akĩmera na mũririkanage, na ũririkanage atĩ o nawe. Rĩu nĩ Isiraeli ararĩria, aya tũraria ũhoro wao. Na ũririkanage atĩ o nawe warĩ ngombo bũrũri wa Misiri. Location. Nake Jehova Ngai waku agĩkũruta kũu. God is reminding. Rĩu harĩ hĩndĩ ĩmwe ũkaheanaga story atĩ ithuĩ twaikaraga kanyũmba ka ndoro, ithuĩ ona tũtiathomire wega, ithuĩ ona tũtiekire, no mũthĩ ndũkanariganĩrwo nĩ kuga nĩ Ngai ũtũrehete. Erire mbarĩ ya Isiraeli, wona mwarĩkia kũgacĩra mũtikanecirie nĩ mawĩra matũmaga mũgacĩre,
ririkana mwari ngombo ngimurathima uguo thabatu mutikanarute wira uguo niguo verse iyo iroiga thabatu mutikanaheane itumi ati nyuma kuruta wira kana gwika atia. And so even in our case Ngai aturathima kuria kuruta tondu finally provision yaku ni gugukora ku hinyiririkite ndukanariganirwo your story and journey with the Lord. Amen. Tondu nikio tukurathimwo nigetha tugatuika ni twakinya thiini wa ihinda riu turutaga indo citu tukarutira mwathani tukamwira niwe uturathimite thabari itu ya kugia na kuonana kurathimwo niwe utwikire maundu maya uguo ni tukorwo tukiruta maruta maitu mahaki maitu mbere ya Ngai tukimucokagiria ngatho na no ukorwo thiini wa story thiini wa kihujo kia umuthi you are relating so much. The Spirit of the Lord is telling you about the journey you have journeyed. These are the moments that you hear the voice of God and you connect with your sacrifice to that word. Nigetha haria uri mwathani akurwirire ui connect na mugambo uyu na nigetha mwathani atwarane nawe ndukae kuhotwo in that location by the grace of God. Your location carries your allocation in the name of Jesus. Jira itu ya kuruta mahaki maitu ni pay bill number 57116 57116 account no wadike location wire mwathani locate me o Lord haha ndidaigua ta ndiganire asa ndikuriganira mwathani ndirikana hinde ngitwaririkanirwo ni pastor ria twigwataniro ini uhoro wa mundu wetagwo Mephibosheth wari gatura karia kamenekete getagwo Rodebali no muthenya wake wa kuririkanwo no okire Ngai ni aturirikanaga uguo account andika location na Ngai ni egukurathima ugikorwo wija wa bururi na no kwenda kuheana namba ya kuruta mahaki maku ni +254 725 743 631 +254 725 743 631 na mwathani agikorwo akurathimite na ni ukwenda kunyitanira na utungata munene nene uria turathie naguo na mbere hari hindi ndiramuhoete matangi na ni ndaheirwo itangi rimwe ngitigia itangi ringi ndamurite matangi mau maraima 70,000 na itangi rimwe ni tuhetwo tutigitie rimwe ungikorwo ni ukwenda gutuhe namba iri eheanaga indo ta icio ni turagura mugunda twina harambiro kamweri 3 mweri wa mugwanja after June na mwathani June egutuhe indo ungienda kurugamana ihinda riri twina rio ni turagura mugunda ni turenda gwaka kioneki-ini kia Voice of God ni kinene ni gikuite prayer center gigakua Christian libraries na gigakua broadcast na maundu maya mothe marabatara resources. Ngai angikwira ukaurugame no tungata wingi ria Ngai arenda ungigua tongihota ukaunyone na mwathani egukurathima na hingi ungienda kuheana utekumenyeka no utume indo ciaku thiini wa pay bill number 247247 account ni 472474 uguo ikorwo ngienda guka unyone turikanire no wende kuheana indo ciaku undu ucio ni wikikaga kaingi no uhuthire pay bill iyo na Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega na indo iria ciothe turaruta cia development church construction sirutagwo na pay bill iyo 247247 na account ni 472
And if priorities come and compete, you might find that the God's day is not a priority. Emergency. And so pledge something. The other reason why we pledge, netodo iriria wa pledge, mundu ni ahotaga kugeria gukinya hau. No ute committed on anything. Igekora ta udi committed ni nguhunjagio muthi. I can wake up anytime anyway and I can just decide to say nothing. No ugekorwo hari wina pledge, you redeem it. You go preparing and you plan that I must meet this threshold. Kinya ona nina Pastor Lea otungata ini taru thini wa harabeyo. We have put our pledge. Because this money is not ours, it's for God. We take it to where it is supposed to go. So ugo towe ko totari ona ni ko kajigetie moko meuko juge iri na girigire haha Pastor Lea wina magana meri. Turute girigire na magana meri na ne atungatiri inyu mukaruta ki. Todo hatire seriousness. No riria wa pledge, you try, you weigh yourself, you run. In fact, nijeraga mwathani, glory ineria wajiga dukanareke thie the wayo. I must always rise from where I am used to, going up. That's my slogan and my philosophy in ministry. Na mwathani no waguteithie na no nyendio na nyumo adopt amuaga nie direko ukambiriria ku redeem. Finally ugakoraga haiya uguo na no ingehotire maundu manene. And it's a good strategy even about realizing your resolutions. Iria mwathani agwikirire. Are we ready for the and with the announcements? Tuikoro twena cio, kindly roll them over. Na Ngai ni egutathima na korwo itire ready not. Church announcements. Shalom, we want to begin by thanking each and every one of you for purposing to worship with us today at Voice of God Church and Ministries. May God bless you. All Ladies Conference will be on the 31st of May, 2025. Kindly let's purpose to attend. Thank you so much, the youths, for leading the worship service today. The coming Sunday, the children will be leading the service. Our home fellowship will be held in the church as it will be in month. Children dedication certificates are available at the information desk located at the back of the church. The doctrinal class is ongoing after the second service at 3 p.m. Kindly keep time. Our fundraisers on June 7th, 2025. Kindly continue redeeming your pledges. All our visitors who are coming for the first time are asked to remain behind to meet with the pastor. Our weekly schedule is as follows. Monday to Friday from 6 a.m. to 7 a.m., morning prayers. Tuesday from 7 p.m. to 8 p.m., Bible study for all. Wednesday from 7 p.m. to 8 p.m., end month fellowship in church. Thursday from 7:30 p.m. to 8:30 p.m., men's Bible study. Friday from 7 p.m. to 8:30 p.m., revival meeting. Friday night from 9 p.m. to 12 a.m., intercessory prayers. That's all for today, church. Thank you all and have a blessed week ahead. Dear department, online, the Lord bless you. As always, let's meet tomorrow at 6 a.m. on our pages. God bless you. Appreciate.